nĩũndũ wa gate path. Mwathani agocwo. Niĩ njerũ thega tũtioyaine ona personal level, no nĩ ndathimagwo mũno nĩ nyĩmbo ciaku, na tũrakũhoera Ngai ũcio wakũheire kĩheo kĩu akũhonie. Niĩ njĩtagwo DJ Junior the Hindi, ndĩmũtangathagĩra thenema. Alright, asante sana. Na Mungu aliyetupa uhai na akakupa hicho kipaji, in one way or the other, hata huo ugonjwa atakumalizia. Asante sana. Hapa kuna masenari. Wow. Thank you so much. Na DJ Junior ni atuongerera 2000. Tumuhuria ruhiru wega. Oka komanda. Hapa kuna masenari. Muriega. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo komanda kana njoki wa ndegwa. Ndĩ mũini na mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Na tondũ njerũ thega nĩ nyendete nyĩmbo ciaku mũno, nĩkĩo ndoka gũgũ-support hamwe na family yaku. Na oho nĩ ngĩrutaga wĩra na kambuni ya Gate Path. Twendagia mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you so much. Wow, thank you. Na nĩ atuhe 1,500 karuhi kega. Karibu sana kaka. Thank you. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Joe Muciri. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Gate Path. Na njerũ na family yake nĩ arata akwa mũno. Na no kĩo tũrakiugire no nginya tũnyitanĩre ũmũthĩ tũtigĩrĩre atĩ wĩra ũrĩa twanjĩtie nĩ warĩka. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra my brother nĩ atĩ Ngai ndarĩkĩtie nawe. Ndirĩhĩtwo kũrĩa nyuma ndoka ihenya. Na mũbĩa witũ nake nĩ atũma 2000. Tukĩmahũrĩra rũhĩ rwega. Thank you. Nĩ atũma 20. Nĩ atũma? Thank you. Joa Gate Path nĩ atũma 20. Asante. Rĩu rĩ, ndĩrenda rĩu tũcokerie Ngai ngatho. Rũgamai na igũrũ. Tathikĩrĩria. Christine. Ugire wetagwo Christine. Wenda Ngai akũhe mbeca. Waigua nĩ ngatho iracokio, ndũgacoke kũrora nja. Nĩ sawa? Ndĩrenda inyuĩ inyuothe mwĩ kũrĩa thutha, ogokai mbere. Akorwo hena gĩtĩ kĩ mbere yaku, ogoka. Haha nĩho rĩu harĩa hega biũ. Na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. No nĩ ngwĩranĩire atĩ mũrũgamĩte atĩ nĩ ngũikara thĩ na ngathe mbeca. Ithe tiguo ngugĩte. Na ndauga ngũtangatha njikarĩte thĩ haha. Mũini witũ twendete mũno wĩtagwo Jane Muthoni Materetha. Nĩ atũtũmĩra ciringi 25,000. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Ndĩrauga rĩngĩ. Jane Muthoni Materetha atũma 25,000. Mũtimũhũrĩre rũhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ngai aromũrathima mũno. Ngai aromũrathima. Aciari ona inyuĩ rũgamai. O ndagĩka ĩmwe rũgamai. Arĩa me harĩa thutha, ndĩrenda mũgoke mũihũrie itĩ ici haha mbere. Ndĩrenda mũgoke. Ogokai mbere Njũgũna. Thank you. Thank you Njũgũna. Thank you nĩ kũnjathĩkagĩra. Ona inyuĩ okai mbere. Ndiretie mbeca rĩngĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie ũhoro wa mbeca. Okai mbere. Ogokai ikara itĩ-inĩ ici. Ndĩrenda kũnengera mũtungatĩri. DJ. Eko DJ. Ndĩrenda tumuhe ndagĩka
nini tondu riu ni ndikitie mwena wakwa na ni mwima ni ithu twacererwo mutungatiri atanoka haha ndagika icigire twina documentary ya thabari ino ya Njeru na ni ndagika 5 tu munjitikirie tu na nikio ndamwira mugoke mbere muikare thi mwirorere haria screen-ini mwirorere documentary yo wega sore ikarai thi tigai kumaka ikarai thi tondu no menya angihoya na tutionete documentary uhoro ucio niwe katia no wathira ndwikire hau to use either the doctor and even to heal you. Ni mara ngapi uligojeka asubuhi ukaamka umepona, hukuona daktari na uzima wenyewe wanunuliwa wapi? Hamna. So the great physician is with us. Now that confidence imetusaidia ubari huu. Can you read for me kindly? Yeah. John chapter 19, 30. verse 30. Yeah. It says, when Jesus had received the sour wine, he said, it is finished. And he bowed his head and gave up his spirit. It is only that. Na hapa tumekuja tukubaliane, it is finished. Amen. Sir James, it is finished. Amen. The case of Njeru, it is finished. Amen. Hali yake na maradhi hayo, it is finished. Amen. Kwa sababu Yesu, by the way, maneno yake ndio akate roho. When he knew the work was done, when he knew the mission was accomplished, when he knew he had conquered death, the devil, hell, amen. He conquered even the grave. Amen. He conquered sin, amen. The greatest enemy of mankind. Kwa sababu ndio ilitutega na Mungu, ikaingia katikati. Jesus conquered that. Jesus conquered sicknesses. That's why in the book of Isaiah 53 and then verse 5b inasema kwa mapigo yake tumepona. He knew it was accomplished on the cross. Na hayo ndio ilikuwa maneno ya mwisho ya Yesu. When he knew ya kwamba amefanya kilichomleta dunia hii, akasema imeisha. Aliposema imeisha, ukombozi wa mwanadamu umetimilika. Mwanadamu amepona kupitia mijeredi, mapigo yenye alipigwa, madhara aliyopitia. Akasema yule mwanadamu aliyedharauliwa kwa sababu ya dhambi, na sasa hiyo imeisha. He took our infirmities, took our shame, took everything yenye ambaye came as a curse upon mankind because of sin. Blessed be the name of the Lord. And Jesus said it is finished. We are here to agree together. Your case in Njeru is concluded. Amen. It is finished. Amen. Even if you go back to India, just for confirmation, but where you are together with your wife, rest assured, the one who paid everything on the cross, not only for you, but all of us together, he didn't pay in halves. Hakupeana kwa nusu nusu. Aliposema imeisha, alimaanisha imeisha. Can we stand up and give God the glory? Amen. Amen. Very good. So we are going to thank God for ubari huu, kwa sababu we know very well, you know, newe gare go tuweka very conscious when we are dealing with God. Sawa sawa. Yes. Though we are weak, he is strong. And together with that, ni vizuri saa ingine unaangalia, unaona watu wanaenda na saa ingine wanakosa kufanya nini? Kurudi. Ndio maana Yesu akasema tuliponya 9, 10. Lakini only one remember to come back and say thank you. Thank you ni neno kidogo. Hata mbele za Mungu inamaanisha kila kitu. Just to tell God thank you. Hawezi lipa. You can't pay God. Hata ukitumikia Mungu Jerothega. Hata saa hii tukikufungulia kanisa,
Uhubiri uwe international preacher, global. And God just give you the grace. Actually, ona ithuĩ tũtungataga Ngai, tũtimũtungataga tũmũrĩhe. Is it true? Yep. You cannot pay God. Nobody can pay God. We can only come to God with the heart of appreciation. Because thanksgiving is the attitude of the heart. Watu wengi wanafanyiwa mengi, but they have a list of things senye hawaja accomplish, hawaja achieve, and they are there agree with God. Lakini today the life you have, I have, nobody can pay for it. Waking up tomorrow gives you a hope for another day, that it shall be well. And what you have been hoping for, God can do it anytime. The greatest gift God has ever given to man is life. Wana tukuzwe. Ukikula ukunywe kuwa mwenye is shukurani. Habia Mungu, thank you. Ningetokezea tu, nifanye kazi, nirudi mikono tupu. Inafanyika, si ni ukweli? Sio wenye bidii wanaweza kufaulu katika maisha, but God gives grace. It's got to come back and tell God thank you. Hana alipokuja madhabahuni ya Karia, alipobarikiwa, alirudi mbele zake Mungu, kamwambia kuhani, nenie mutumia uria. She was trying to remind him, he mutumia wokete akiriraga na ndokete uhe mwana. Ni wahe ni ndashoka. No wonder wale ambao mtu anaweza kuwa amekosa, ndiye anaelewa ushungu wa kukosa. Bwana inuliwe. And once God has given you grace, has blessed you, come back, say thank you. It's a golden word. Ainuliwe Mwokozi. Si tuinue mikono tumwambie Mungu, kila mtu hapo tusaidiane kuambia Mungu thank you. Kwa sababu ya ndugu yetu Jeruthega, ya kwamba umemponya, ya kwamba umemsaidia. Oh, tulikutana wakati wenye Mungu huyu mtumishi wako alikuwa anaenda pale India. We prayed to you, tukakuamini ya kwamba Mungu ukaweze kumsaidia, umtagulie. God, you came through. We are here to say thank you. Tumekuja hapa tuseme asante. Tumekuja hapa tuseme asante. You never intervened divinely, oh our Father, even when you helped and used the doctors, because it is you have given them wisdom, oh our Father. Wengi walilala kwa kitanda kile, wengine wamefanywa upasuaji, wengine wamekosa kuamka, wengine wakaamuka siku moja bili hawapo. Hatuko hapa Mungu kusema asante kwa sababu ya our brother Jeruthega, that you have helped him and still the journey ahead, you are still the great physician. Kazi ulioanza do I get part? Mwathani agocwo. Niĩ Jeruthega tũtiũĩ-ine ona personal level, no nĩ ndathimagwo mũno nĩ nyĩmbo ciaku, na tũrakũhoera Ngai ũcio wakũheire kĩheo kĩu akũhonie. Niĩ njĩtagwo DJ Junior the Hindi, ndĩmũtangathagĩra thenema. Alright, asante sana. Na Mungu aliyetupa uhai na akakupa hicho kipaji, in one way or the other, hata huo ugonjwa atakumalizia. Asante sana. Hapa kuna masenari. Wow. Thank you so much. Na DJ Junior ni atuongerera 2000. Tumuhuria ruhi rwega. Oka komanda. Hapa kuna masenari. Muriega. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo komanda kana njoki wa ndegwa. Ndĩ mũini na mũthaki wa mĩthako ya ngerekano. Na tondu Jeruthega nĩ nyendete nyĩmbo ciaku mũno, nĩkĩo ndoka gũgũ-support hamwe na family yaku. Na oho nĩ ngĩrutaga wĩra na kambuni ya Gatepath. Twendagia mĩgũnda kũndũ gũtiganĩte. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much. Wow, thank you.
na nĩ atũhe 1,500 karuhi kega. Mwathani agocwo. Na niĩ njĩtagwo Joe Mũciri, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Gatepath, na Njerũ na famĩlĩ yake nĩ arata akwa mũno, na nokĩo tũrakiugire no nginya tũnyitanĩre ũmũthĩ tũtigĩrĩre atĩ wĩra ũrĩa twanjĩtie nĩ warĩka. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũkwĩra my brother nĩ atĩ Ngai ndarĩkĩtie nawe. ndirĩhĩtwo kũrĩa nyuma ndoka ihenya. Na mũbĩa witũ nake nĩ atũma 2,000 tukĩmahũrĩra rũhĩ wega. Thank you. Nĩ atũma 20. Nĩ atũma? Thank you. Joa Gatepath nĩ atũma 20. Asante. Rĩu rĩ, ndĩrenda rĩu tũcokerie Ngai ngatho. Rũgamai na igũrũ. Tathikĩrĩria. Christine. Ugire wetagwo Christine. Wenda Ngai akũhe mbeca. Waigua nĩ ngatho iracokio. Ndũgacoke kũrora nja. Nĩ sawa? Ndĩrenda inyuĩ inyuothe mwĩ kũrĩa thutha, ogokai mbere. Akorwo hena gĩtĩ kĩ mbere yaku, ogoka. Haha nĩho rĩu harĩa hega biũ. Na tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka. No nĩ ngwĩranĩire atĩ mũrũgamĩte atĩ nĩ ngũikara thĩ na ndangathe mbeca. Ithe tiguo ngugĩte. Na ndauga ngũtangatha njikarĩte thĩ haha. Mũini witũ twendete mũno wĩtagwo Jane Muthoni Materetha nĩ atũtũmĩra ciringi 25,000. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Ndĩrauga rĩngĩ Jane Muthoni Materetha atũma 25,000. Mũtimũhũrĩre rũhĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ngai aromũrathima mũno. Ngai aromũrathima. Aciari ona inyuĩ rũgamai. O ndagĩka ĩmwe rũgamai. Arĩa me harĩa thutha, ndĩrenda mũgoke mũihũrie itĩ ici haha mbere. Ndĩrenda mũgoke. Ogokai mbere Njũgũna. Thank you. Thank you Njũgũna. Thank you nĩ kũnjathĩkagĩra. Ona inyuĩ ũkai mbere. Ndirĩtie mbeca rĩngĩ rĩu nĩ ndĩkĩtie ũhoro wa mbeca. Ũkai mbere. Ogokai ikara itĩ-inĩ ici. Ndĩrenda kũnengera mũtungatĩri. DJ Echo DJ ndĩrenda tumuhe ndagĩka nini tondũ rĩu niĩ nĩndĩkĩtie mwena wakwa na nĩ mũĩ ma nĩ ithuĩ twacererwo. Mũtungatĩri atanoka haha ndagĩka ici igĩrĩ. Twĩna documentary ya thabarĩ ĩno ya Njerũ na nĩ ndagĩka 5 tu. Mũnjĩtĩkĩrie tu na nĩkĩo ndamwĩra mũgoke mbere. Mũikare thĩ, mwĩrorere harĩa screen-inĩ. Mwĩrorere documentary ĩyo wega. Core, ikarai thĩ. Tigai kũmaka. Ikarai thĩ. Tondũ nĩwamenya, angĩhoya na tũtionete documentary, ũhoro ũcio nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Ndwĩkĩre hau.